Nĩ arutwo a cukuru wa Mwiki Primary makĩharĩrio nĩguo kwambĩrĩria kĩgerio kĩa mathabu. Cukuru ũyũ ũrĩ na arutwo 580 arĩa marekarĩra kĩgerio mwaka ũyũ. Amwe a arutwo cukuru-inĩ ũyũ maumĩte mabũrũri marĩa tũriganĩtie kũrĩa matathingataga thiomi imwe na bũrũri witũ, imwe ciacio iragerio kĩgeranio-inĩ kĩrĩa kĩrĩ mbere yao. Niliona msomo vile inaendelea ilikuwa ngumu, lakini nilikuwa nimevuzwa na mwalimu nijue msomo vile iko. Ona kũrĩ na mĩhĩnga ĩyo ya rũthiomi, arutwo acio maugĩte nĩ merutanĩirie gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ nĩguo gũkaiyũkia ũhotani maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩkĩ gĩa bũrũri. I will try my best, even though it is hard. I will try my best because there are something which my teachers teach me and I can write some things. Mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ oigĩte nĩ moete makinya nĩguo gũteithĩrĩria arutwo tacio makĩria kũmaharĩrĩria gwĩka kĩgerio kĩa bũrũri gĩa KCPE. Koguo ũrĩa twĩkaga nĩ kũgeria kũmaharĩria gĩthweri every now and then na tũkamahe instructions ona arutani aitũ makĩcommunicate nao. Ona kũrĩ ũguo, ũingĩ wa arutwo acio cukuru-inĩ ndũgirĩtie cukuru ũyũ gũtherema na kũhĩtũkia namba nene ya arutwo. For the last 3 years tũkoretwo twĩna performance itu ya kwambatĩra, twemire 230, tuka 234, last year tũrarĩ na 245, tukahaicia namba ya candidates na marks citu no cithiaga ikiongererekaga. Koguo nĩ tũrehoka na mwaka ũyũ no tũgwĩka wega. Target itũ nĩ 250. Akĩaria igũrũ rĩa mawatho merũ marĩa mararũgamĩrĩra igeranio cia bũrũri, Mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kiambu oigĩte atĩ anyiti itemi othe nĩ merutanĩirie kuona atĩ mawatho macio nĩ mathingatwo na kinyi. Na nĩ twarĩtie na arimũ aitũ na nĩ tugĩte arimũ matigakorwo cukuru tiga arĩa mararũgamĩrĩra gĩthomo na mwarimũ na deputy wake. Na nĩ tũrorete maũndũ mothe ma kũiywo kĩgeranio, tũtirenda kĩgeranio kĩiywo. Thirikari nĩ ĩtanyĩte atĩ njama cia ũici wa igeranio nĩ ũkũnyiha mwaka ũyũ kũrũmĩrĩra mawatho merũ marĩa mahĩtũkirio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wamũyũ wa Wanjikũ.